Ugatha buri cigana? 146 verse 9. 146 Verse 9. Verse 9. Jehova ri ni amenyagirira ageni. Mwana wa ngoriai na mutumia wa ndigwa. Niwe umanyitagirira. Nayo njira ya andu aganu. Mwana wa ngoriai na mutumia wa ndigwa. Meaning ona hau daroka. Ati tacokera ati ndauriga aigire atia. Jehova ri ni amenyagirira ageni. Amenyagirira ageni. Mwana wa ngoriai na mutumia wa ndigwa. Iwe nyina akaria ngikua mbere kwa gwe kuga we nduri balafuire bacio. Kwaja ageni membere yaku. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon. Nina ningetwo Katatu Kihomoka. Mukira igongona na riri ni ria ngoro yakwa. Ene kuri do we have na gikuyu kiega ni muthuri wa ndigwa. Kana mutumia wa ndigwa. Mutumia wa ndigwa. Muthuri agitigwo ni mutumia ake tumwitaga ate. Muthuri ti ndigwa ndari handu agitigwo. Ucio tigwitwo nego itorera. The happenings. Ucio ti wakiria. Ucio ti muthuri wa ndigwa. Uthiri muthuri wa ndigwa. Ntukuria kikosi. Itumuria muthuri. Uri muthuri ukwirirwo ni mutumia. Kogwo enaka mutumia ukwirirwo ni muthuri. Mutumia wa ndigwa. Ko gikuyu okite tu na mwena omwe. Must be very kirora gariwa oya muthuri ni ugwitindia atiriri kogo mugikuyu ndari handu onete undu muthuri agikorwe wa ndigwa agikorwe muoyo mutumia mukuo gweciria ni gutigirira ati onaga riri mutumia ni gukaroka riu muthuri we ni agwiturira niguo ndiroria atiriri ha arathondeka maritwa ri nigethete mutumia wa ndigwa ri na akimwita mutumia wake wa ndigwa ri tondu muthuri wake ni akua tondu muthuri ni akua ri koguo ni kugonenda kuga ati nigetha hage ritwa ria muthuri uria ungituika ati ni mukuire ni mutumia wake ri nigetha riage ri ndui undu wagaga kana ritwa riagaga ni tondu nducio ndurekika koguo ni kuga gikuyu-ini athuri makuaga mbere ndigwiciria niguo ndigwiciria niguo ucio no nginya turie muthuri ya murata witu ukigoci wa iberi kana ni hari ritwa ria muthuri ni muthuri wa ndigwa ati muthuri reigo muthuri wa ndigwa tondu na kirikaniro ri ugikirora wega ri ni kiaragia muno horo wa atumia ndigwa ciana cia ngoriai na ciana cia ngoriai no ndi ndaigwa muthuri wa ndigwa muthuri atigwo koguo muthuri hereirwo ni muka ucio riu ukuithetia mutumia ndu makaiga undu tocio nduri wekeka guku ringi kana ria nego ikara thi twatha ritwa ria undu ucio nduri wekeka guku ri ati mukanu ni ukuite koguo muthuri agatigwo mbere agatigwo nuyo na athuri acio matiroragwo. Do you know that? Yes. Nobody cares so much about them. Ona kirikano ndiraigwa hahutiti hau. Biblia ndiri horo. In fact tari ungithoma ona horo wa ni hari handu hekireirwo muno. Riri. Taigura Timotheo riri. I think First Timothy. Chapter 5. First Timothy chapter 5. Yes. Tamirore hau gwicira he handu hau na nikenda ndireuria atiriri tondu no ngithoma hau ri na ni Paulo akiariria Timotheo ri ndirona handu ndaigure tagwo njigua tagwetaga uhoro wa muthuri. First Timothy ni kandi na chapter 5 ndata ukore chapter 5 uko na ndiri haha taikoroka riri taikoroka from 3 verse 3 rauga ata 3 tiaga atumia a ndigwa o aria a ndigwaki no riri tacokera tiaga atumia a ndigwa o aria a ndigwaki no riri mutumia wa ndigwa angikorwo ari na ciana kana ciana ciake ri reke ciana icio ciambage kwiruta guteithia andu acio cio nyene ikimekagirira
na icokagirie aciari ngatho cia uria macirerire tondu uguo niguo ungitikirika ni Ngai taikoroka tathie kiandanda stiru na riri tota kuigua horo wa muthuri wa ndigwa na riri mutumia uria uri wa ndigwa ki atigitwo atari na muteithia ucio ni ehokaga o Ngai agatu ekenagia na maundu maria eriragiria ni ta akuite ari o muoyo mutumia wa ndigwa riu uria wikenagia ona maundu maria eriragiria ni ta akuite ari o muoyo athanaga maundu macio namo nigetha acio maikarage matari ucuke athanaga maundu macio namo nigetha acio maikarage matari ucuke no aigua riu na Paulo ni arikia akirikia story yo uti handu ari horo wa muthuri ndari handu ari ti horo wa muthuri mutige no harugongo by the way kwanja he handu hakoragwo hehega muno na ni handu mekwenda marorage muno ni harerwo atiriri mutumia ungikorwo ati ni mutumia wa ndigwa kata na ena ciana kana ciana ciake kewete kiori Paulo erire Timotheo atiriri ni ciana icio ni irekwo cingire ithenya kogwe netie gutonyo thiru wa mutaratara wa kanitha wa guteithio ciana icio riu ri ni itonye hau nigetha ciambiririe kumuteithia na irekwo ciirute kumenya uria cikumuteithia na niri nigetha ona icokagie ngatho na ningi ikaruta wira wa kuonania ati ni marariha guciarwo kwao ndikano anyita hau no riu ngira ndikaigua ndamba ndakwa tuthome hau tondu hau ni hondu njuwe muharitie muno horo wa atumia cia ndigwa gwenda turore kana ifa ro he andu akigwetiri horo wa muthuri meaning bible ona yo ri ndiri handu etikitie ati ni wagirwo gukua no nyina agarire guo gukua mbere yaku nginya Biblia wenyewe na ginyona mutorere tu uria tuturaga uguo niguo guthiaga kaingi na kaingi eto no kirigwa atiriri kwario horo ama seriously how comes that it has not been addressed meta kwa jana githungu widow meta kwa widow muthuri muthuri ni we widow wa ndikira ko ngi ko auto correct tugi atiriri korenda translation taigora thaburi 146 thaburi 146 thaburi na guku wena thindo ala kahora we na so kuruka na guku ni na ku ethera thaburi na ku getha ta thaburi kuguuririo ini wameona ona ina guku kenjethe uria gethe uria wikaga uria kenjethe uria chikaga etho uria wethaga wandu waroguo ri etho uria wethaga ndikwiraga ibuku riu uretha ri gatagati ga kiambiriria na kirikane na kuguure na kuguuririo no wameona haria ri ni ndoreke riu ngiriho tondu ndeciria uga thaburi cigana 146 verse 9 146 verse 9 verse 9 Jehova ri ni amenyagirira ageni mwana wa ngoriai na mutumia wa ndigwa niwe umanyitagirira nayo njira ya andu aganu mwana wa ngoriai na mutumia wa ndigwa meaning ona hau daroka ati tacokera ndauriga aigire atia Jehova ri ni amenyagirira ageni mwana wa ngoriai na mutumia wa ndigwa iwe nyina akaria ngikua mbere koguo nikuga we nduri mathabu-ini macio kwanja ageni me mbere yaku nä tå kå mathera twethe å horo å cio wa kå menya tondå thikå ici rä athuri nä maratigwo no ndigwä ciria kuma o tene na setup-inä itw akahe å ndå ta å cio wonetwo gwä wa gå korwo atä må thuri må tumia ahurå ka ahurå ke mbere ya må thuri
mutumia ni ahuruka mbere ya muthuri ritwa ria muthuri ucio watigwo ria Gikuyu ni ririku nirio riu ngukuragia nie ndire nario not if we have someone who can help and it seems also Kewasiaro igatiriri ati uri waigua mutumia wigaite rucio ningiria twatwara kumana uri kuri wakiria igite ona tumia handi bandikaga wiru nitokurigia tiriri ritwa ria muthuri utigitwo ni mutumia wake ri agakuga ri ria Gikuyu ri etagwo atia etagwo muthuri mutige ni muka muthuri ukuithetie muthuri muka hurukite ugikiuga atia Uciano akuona kuria arandi mawe maharukira riu kou riu yo gicoka kumenya ri urarigwo mai maumire ku tondu kuria muri gutiraura no nikugithana kindu gitagwo flash flood so sometimes it's good by the way when people take care tondu ni wega tiga guthigia mai ni force that you cannot reckon with mai ti mucetho mai matwaraga mana twara nginya kwaya ngima turaigu yari kwaya yathite angana guku ikamba-ini mai mana twara nginya ma MP watwarirwo ni mai thari kana retagwo koguo mai sometimes tikindu gya guthakwo nakio ona twanona nginya rori mundu eciritie ati rori yake tondu rori ni nene ni nditu ati ni nene ni akuhota gukira ukona ni we ona ni yathi ukona nginya ni yafuiria niguo na ringi ti wega tondu ni njugaga atiri wina ciana na wina mutumia okoro ni umendete ri and be safe if you love them be safe ni kaba utige gukira kana ucokoroke ndi njugaga atiriri kaba let me tell you na ndi ndangikwira ngwiraga atiriri ndingiumanya hururu thaa 4 cia utuku ati ndoka Nairobi ndoka gwika atia na ndionaga wega Ndamenya farere urathira nduri wiki ndire na riu abe menya atiriri ona ndrona wega kana wita yadi riu ucoke uge atiriri can you imagine uroka na mbura na hu ni wandu ngi mama kagiria uroka na mbura uraigua atiri ari kuinuka na ni kurauraga urathiaga ku na hindi ukaigua ati mundu aikura ati mbura yari nene akadaumbira na wanga kuma wara distance iyo ri it's quite a distance na ringi ona gwakora atiriri barabara yo mundu ucio tiete ni barabara amenyerete ndumenyerete barabara ina ngari iki riu it beats all logic rimwe niguo njua it beats all logic tondu ndiwe no werire andu ati no nginya ati utwike ati no ainuka to nginya makoraga arume tondu arume nio makobara utuku thima muthenya ungi ni ndirakorete mutumia arugamite haria mangu utuku ni akirugamia ngari yake ithukite utuku ni wamutaithirie nitwarugamire oikaniki nitwarugamire na tugetha uria gukururio rere thacigana rere thacigana kwari mugwanja na kindu ta ndagika 14 utuko ona nyumageretie guthie atiriri ndui ithuĩ toima kuraihu weri ona ngiuma kuraihu ri ari wiki she was alone as we were 3 she was alone na gari ni asizi it is ceased ndike guaga atagura atiri ringi na ringi no tukorwo turariria rume no menya nowadays atumia ni mathia utuku ni mathiaga mathia nginya thaa 9 cia utuku tondu ona ri uthia ugakora guku inyumba-ini ici cia gwikenera ri mundu na ngari yake ri ti ati araraga kuu acana ni kenda no ari inuka na ni kenda ni kuinuka ari inuka ona ndio turariria kwaura muno ri to nginya uinuke aca ati ukararie ngari parking ya muci tondu kuno ngikorirwo ri kio gitumi na ati na he handu murugaga karui na karui kau ni kaburandaga there is no need I would rather ndie turanagie na nyina wa mburu atiriri how comes uraire nja how comes yes I would rather turanie ciuria ta icio handu akirira
na maithori make ni ma crocodile. Yes. Ciana ciakwa riu ikirira maithori ma ruo. Tondu ringi no ageririe kumwira wamwira ati gutingiukika. Arakwira gutingiukika na ngari thinde na matawa. One. Gutingiukika muragia na muno rona kaba wiki atia. Uke. Warikia gukua ri tondu wagikua ri. Ciana ciaku nicio igutigwo na ruo ruria runene. Yes. Uyu ni wa crocodile tears. Ithe tiguo. Akimenyaga na ndangira mundu ati ni uratumire wiki atia. No uratumire uhura barabara yo tuko ni gukunegenia na gukunyenya ati riria he maundu urenda gwika na ku no rathi urakora karui ni hindi geka atia kaiyura na tondu riu wanagituikaniria hau hindi imwe ri urakirora na tumai tu tituingi kwi ngari by the way citigirite mai piu yes kuingiria munioro uguo it switches off ni athie koguo sometimes taru ikihitirivo-ini giki na no ukuigua na aria maringagira migogo-ini we are still also talking to them. Yes. Muringagira mugogo-ini mugogo ucio ni muiyoru na no na ini kiurauga we na no urageria muthia kunywa murimo uria mukaringira kamugogo-ini one ona aria makiendagiria andu acio manyuaga ihinda-ini tari ni wega kumariria yo akimura riu haria kamucuha ri ndungika atia ndungihota gukira hau ndungihota gukira ni hena problem ni maririo andu acio tondu mbura ino riu nayo ndironeka na ni raigua andu aria metago ariera ni marauga yahota guthie na mbere ta ciumia igiri reke ni yurire ihinda ria no riu mundu ni amenyerere riu thina ni aria maiko na problems cia drainage. Yes. Kundu kuingi tondu tukoragwo na mathina macio ma drainage. Ni maturehaga iguru muno. Ona kwina andu we njiguite waigana ona makiuga atia mundu akakorwo ni arairenja tondu mai ni marokire maraingira nyumba neguo no wega magukorete nyumba ri handu ha gukora njari nyumba ni wega handu ha magukorenja o matuikite magiuka nyumba mugwanja muthuri rende kamureke moke hindi iyo handu ha magutware winja ni moke ni ukumenya uria ukundirwo namo tondu riu ni twikiugaga no wega no aguo gukorwo aikorwo ni ukoragwo na nyumba ikoragwo na problem iyo ri no aguo kuruta ihiga rimwe hau wikire gacungi handu mangiuma moka magerete tairo iguru mathiite guthii magona exit ukiuwi ni mugona thina ucio haria wakite mwendeirio iko hariua wakendeirio iko hariua uri ihinda rega muno ria kugura macamba akondo enda broti. Yes, this is the time. Asante sana ni andu riu ukimenya na kuo ni gwakigeirie andu ameta kwa madaraka tariu ati no na kwambitie kugea na kindu gitagwo prenuptial agreements. Yes. Theini wa Nairobi ino ati kama tuseme ya kwamba unataka kuoa yes mukaba mugathie muka deposit kindu gitagwo prenuptial agreement. Yes. Na wakiri yes we ndi akuga atiriri tondu ni turahikania ri na ni ndetekera gukuhikira ri ti tondu ati ni ndirakuhikia tondu ni urahikira ri tondu ndirakuhikia ri ni urahikia ri so it comes from the lady. Yes, she is the one now who is telling you ate hagigakinya mutuike ni mwatigana kiria akenda yes kiria ageka atia akenda na mukaiguithaniria o tene ni mukuiguithaniria o tene ndukana mugia uhoro wa kugia ciana ndukana muria inuko mucerere ate auga atini ndenda twahikaririe kana kamwe na tukanagia ne makiria ya hau na tamaka by the way na no kuri andu tu metikagira search maundu ta mamuthemba ucio they are there. Yes, who are agreeing to search maundu by the way and you wonder what is wrong with them kana makauga wenda kwenda uhoro wa kugia mwana no ma adopt na ta imagine. Yes, mundu aikorwo no getikira oso watinda uko kinegena mwati ugutigana riu ningi ni mbara ciathire cia ikuruki maundu matai na kuria mari na ni maundu you see kahinda karari hori maundu maingi maraimaga mwena wa rume na nikio oiguaga ukirwa atiriri nehotire kuhenia kairitu kariku tondu naturally it was known to be lies. Yes, nikwira gwatiriri kandeo ni ahotire kuhenia ki muhiki ucio taru wana toke kuona na muthoni wakata ni arahenirie muthoni mutigata kore andu kono ndungikota ikarite thi tugatereta from the man side
Ora to be a rebel, but they don't even believe. Yes. They were lied to. And to a bigger extent, it is the truth. Yes. Adema mare maheni. Makire maheni. Na ona niyo no maheni. No mo etekirie. Utenere irare oguo. Ate wa Simon na muhiki. Simon arahenirie muhiki uriku. Ocio. Kana ne ahenirie ngani kiundu kia muthemba ucio. Tondu hatieteketie ati maheni no makorwo makiuma mwena wake. Wa mutumia. Riu maheni maria me mwena uri ungiri. Riu nimo mahiu take. Yes. Na no wene mararira pio ni ora maronio ni aya ogwa na mundu ecekaira hari ogecira ndari maheni ndangikoenia ai karogo ikarete oguo agagucorera. Yes. Tondu tene gutirari na maundu meho riu maria mekuo. Nowadays when it comes now to relationship, na no ya twegera tugicanuraga andu amatigacie ati twaragia maundu maya ati tutari no ria turamenya. Ni wega kumacanura na kumera atiriri thaici ri tene kahinda karari ho, it was known uhoro ukonainie na advancement cia muiretu kana hari muiretu ni maheni mamwe tungimeta maheni na meragwo ni maheni tondu kiruta 80% ya maundu maria mundu cia kwiriire mari maheni. Tondu mundu ne arakwiraga kwirira wagakwirira ungihikira. Oh no ni ngakuhingeria ngatigirira nweka ngatigirira ni gwahinga. Yes. Riu onake ri ne arokaga kwira atiriri, if you want me to be your girl, no anyita nake agakwira atiriri, oh no ugacoka ukarira guku kiugaga Nairobi ni kugongewa tu oino kaga kiuga gogu okay ni constant na no kwirira kwira atiriri I will be your girlfriend. I'll be your one and only. Maudu maria mothe akwirire mothe agoka bunja ngite. Ona gwakinya ati ni hindi yo ya kuhikania ni akwirite taru ni kuri andu by the way there are people who sit down okaigua muthuri ucio akiuga atiri na ni ndaigua mutumia akiuga hindi ya njorua ya kothi akiuga ni igua muthuri wake akiuga atiri ni endaga twana tuingi na no ende kuongerera mutumia rwanyita ati na agithie na mbere na akimuhikira riu au gatagati-ini no wahenirio ri ungi mundu ucio imite kihiko ni mutumia ika ni muthuri ti muthuri mutumia tondu muthuri ndi ariria otene akiuga o niguo ingienda. You are getting it? So nowadays uhoro wa kuiga those promises ti necessary ati ikorwo ikuma mwena wa muhiki. Asa ona ukimwikira atia ona ukimekira atia. The same now with men. Arumene makiuikaine no riu nio matigitwo na maithori maria maingi ni atumia acio mahenagia. Ni wati uraugaga ati ni arahenirie okona muigwete ati mundu ati ni ingira box na uigwage ati ni murono ati na ngania we menye ni guthira urathira we ICU. We ICU akuonyete agaguthiora agagutindikiriria kona nduri undu ungi utigitie. Tondu nao ni marahukite. Things are different. Ti uria kwari tene ndugeci ati ni uikaria muthoni haha wambirie kumwe maundu ati maheni tetu kimwira ati gagutwara Dubai ni arakurora uguo akamenya we ni maheni tukamutwara Dubai anga mwana anyu wa mbere akaherwo ati Nairobi hospital na ni arakira kona we wi mundu wa witagwo Upendo Neema uhai kari wane mira kwendo ngio ya wene na mayoti wako maheni macio maria ungiahuthire ihinda riu riariho ndungimahuthira umuthi. No, you cannot. You know you used to tell them fancy things. They are good things. Promising they will heaven. Be head over heels. Ndu wa maundu maria uramwira. Na umeja koragwo ari guku Nairobi ndurera mundu wi gicagi kamwe kindu kia mbere ni ukitikira kuhikira ni na ciba manio ndingikara riki ona no njigite guku
no ujigeta tuonanage niwe ujigeta guku ndikikira mutata uyu mutata na by the ndu ikaraga tu ni undu wa matatu ni 24/7 no gagituma urohikira wone ndu kwenda handu kundu cool kundu utanaine ndugerera mwana environment teno ndakwambatia thindegua tuikare na haria thutha andu taraigua nginya honi cia ngari ko ne nyoni ndu to ne mecini megunda-ini tuyo no ko ni gisavanti quarter na niguo cie nyingi na kou tare my friends wakiriguo maikaraga nona uri na mwene nyumba na mwe 74 na 74 uraigua ri ni 4 bedroom waikara ukiria uni compound guku riu ni kono witikire tu ugetikira nginya gitanda kio kienyewe ri utigacenjia narutirwo magongona mangi ri rangigora gitanda kingi kieru yaki Pero ayer ya la magia que cabonica que yo muñoco. Wagitawa waku muñoco. Age dirogu. Lewa ambe kuori. You cannot. Yes. That's the reason why only omoka kari una propositions issue. Maundu macio twameraga agakwira abaweke. Ugu arajira ri. Do it. Yes. Do it. Itodo ikara ka bedisi itari. Yes. Na nie jikara one bedroom ri. Yes. Nie diguma nige one bedroom kana bedisi. Kwira wega kwira atiri. Ugu we uramwirira ri. Ugu aramwirira. We fanya hiyo. Yes. Ugu aramwira ati akuhikira ati ni ukugura ngari ri. Akwira abogure. Abogure utikondera thie nie. Tondu riu ri ona ngari enda ya guthie nayo ri. Akoragwo na rume nginya hoyaga. Akayo cia kao. Mathukiria atia nao. Arume ni oru. Wena muiki uigete ugacoka muhe ngari ya mukago. Oini. Athie nayo handu. Athie nayo handu. Arume nao. Vio? No, tokiwa mondo wothe, mondrome. Wano ya ngari ya mutumia ake akahe muiki na hau. Athie handu ka function nayo. Athie handu ka function. Oya imoko na iguru ugikimaka. Ni moko kuoyo. Aje mutumia urenda gutwara ngari garage. Ya gutwara garage. Ate handu uraiguire kigamba. Ona ni tumanaga yuke uyu. Atwarirwo. Yes. Arume matakiagaga plug. Hello. Ate ndatuma kama munengere ngari yo. Ni akundehera haria ndi. Oguo tu. Mutumia akoria kari gikite. Ndende thie rorwo. Ukaigua ngari ugukinina riu. Ugukinina ngari iyo. Ndwe no maguta wikiraga. No maguta wikiraga. Ndoraga mutiroraga ngari. Ngari ona githiri athiete nayo githiri athire nayo Thursday. Riu angire guthire rathira. Guthire rathira. Kege twarwo garage ngirorero. Ndirathie garage. Yathie kuria gwitagwo ri. Makomboki. Kairo. Stage ya mbere ni Kairo. Kwera rugama. Na tondu kwanyu ni Gikuyu ri. Na mo iyo aikaraga Rwisambu. Gwe athi. Hey. Jina ngari ya nyumba. Ngari yake. Kairo. Kuria gwitagwo ri. Goviti. Kono gwitagwo withare. Withare Goviti. Tondu rame uti kundu wa guthiaga ri weekend ri. Ekuete ahiki ake. Nende maraigururwo ngeti mbere gwicoke na thutha ikihuraga pick up. Ikihuraga honi. Na yaku ni mwe irahurithio honi. Yakwira ya mukangu ti yaku. Irahurithio honi kou. Ina yua. Side jig. Ina yua that. Those are meant for you. Those are meant for you. They don't give a damn. Yes, but also they make this life very interesting. No, not interesting. They also make the wheels of the cogs. Yeah, magesa. Magego makariana wega. Mathino makariana uria kwagirire. Gathiururuka. Na negacokio. Na ne mundu raka ukohetwo ni mwega ti kia race driver. Egagicokio. Eni. Yes. Egagicokio. Na yagukane gukiamba ukigererio ka wash. Egagithambio. Na egakirorwo ka ina lipstick igiko igwite kou. Ono ko ni igwaga no kamwira ne yake. Kangikuria.
Karia nyina ngari gwita lipstick no ngagukũria. Aca. Ũngĩmenya nĩ hau. Angĩkũria mũria thiaga nayo rĩ. Kũu yathiĩ garage mũthenya ũmwe rĩ. Lipstick. Wena githĩ ũmenya arĩa ũkuaga. Ngari nĩ gĩthambirio nginya injini rĩ. Nĩ ũmenya arĩa ũkuaga ati no kĩnyoria wa lipstick. Ngari karĩ yakwa nĩ thiaga. Nĩkĩo thiaga nayo. Nĩ ngari gũthondekwo arĩ gũthondekwo na njũri wa lipstick. Ĩndo ĩna nginya gĩcanũri. Na wenda nĩ njuĩrĩ. Ĩna nginya gĩcanũri. Kaka nĩ gũtumwo tumwo. Ndigithia we. Ĩkĩ rĩu. Ũranjũria ũhoro wa gĩcanũri. Ngari ĩyo tiga niĩ yakwa ũrona ũrĩa nyanja gũcoka ũnjũria gĩcanũri. Nao kamũria yakwa tondũ ndũrana ũrĩa wamĩona na gĩcanũri. Ĩrĩa ritũrana ũrĩa wamĩona na gĩcanũri. Na ndũmenya nĩyo ũkuaga. Yumĩte Rũmruti. Kamuria kana kuwa mũndũ ũngĩnyona huko Facebook wĩkĩraga gĩcanũri haha. Na mũthenya ndĩramuonete atarĩ. Ndio rĩetagwo. Kamonde. Kamonde. Kana kuwa kamonde. Taure mũthenya ndĩramuonire atarĩ na gĩcanũri. Kanjũria ũhoro wa gĩcanũri haha. Ndio ndĩramenya yainaga icoke thutha kũrĩa rĩ. Aikarĩirwo honi. Nĩgetha ĩgambe wega. Wĩthare. Covid. Mũhiki waku he mũhiki mendagia mũratawe. Aikara amathiĩ na kahaya rĩ. Athiĩ kahaya ũkĩmera atĩ. Nĩ kũmabuĩrĩra, nĩ kũmahe ngari no mabuĩrĩre. Nĩ kũmengera ngari ya your wife maguta. Man. Mathiĩ marĩana na best friends. Wanaume. Wanaume. Atuwezeki. Wanaume. I want to be without men. Safi basi.